Barabara-inĩ nene ya kũingĩra taũni-inĩ ya Embu kuma Nairobi, maabitha a ũgitĩri mambĩte nyambo na gũthũrima ngari ciothe na athii arĩa maraingĩra taũni-inĩ ya Embu. Hamwe na kĩrĩa maabitha aya mararora nĩ amakuĩtwo ngari-inĩ ici, na nĩkĩ makuĩte na arĩa mekwĩrwo makorio moima kũ na mathiĩ kũ. Mĩhang'o ta ĩno iratwarithio na mbere mwena wa Makutano na Mwea, na itũra-inĩ rĩa Kĩrĩtĩri barabara-inĩ ya kuma Meru gũthiĩ Embu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mbere ya rũgongo. Na kuo gĩceceni-inĩ kĩnene kũrĩa kura igatarĩrwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ciakago, maabitha a borithi mekũrokete tene kwamũkĩra mawatho matiganĩte kuma kũrĩ anene yao megiĩ ũrĩa magatabania mĩhang'o ya ũgitĩri mũthĩ wa gĩthurano. Sisi zote tumejiandaa vilivyo. Ofisa wetu wamepewa maagizo ambayo wataweza kufanya katika mahali wanaenda kusimamia kura. Kwa hivyo wao wamejiandaa kabisa na tunajua wataenda kufanya kazi nzuri kulingana na maandalizi. Kamando wa borithi kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ akĩrĩte mũkonde atĩ nĩ gwakorwo na maabitha a borithi mekĩrĩte nguo cia raia, akiuga ti ũndũ mũgeni mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa maabitha a borithi. Hao pia ni walinda usalama na hata kama ni hawana sera za kazi, tunawajua na tumekuwa tukifanya kazi kushirikiana nao na watakuwa kwa kulinda usalama. Na rĩrĩ thirikari na mũng'ethanĩro marekũanĩra o mwena nĩ ũbangĩte gũgatumũra ngũĩ, mũingĩ ũrĩtio gũkamenyithia maabitha a borithi ciĩgiĩ andũ ageni arĩa magakũrana ti aikia a kura na matumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa mbere ya rũgongo. Na tumehakikisha kwamba wale wako huko mashinani wakiona ambao watu ni wageni ambao si watu ya mbele ambao wanakuja kuvuruga amani, tuko na ofisa wa kutosha ambao watakuwa wanaenda washughulikia vilivyo. Maya magithiaga na mbere maabitha arĩa magatongoria gĩthurano ceceni-inĩ ciothe 134 matinda mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima indo iria ciothe irabatara nĩ gũgakinyanĩria gĩthurano gĩkĩ, na thutha ũcio kuoha thabarĩ nginya ceceni-inĩ cia wikia wa kura. Kuna furaha ya kwamba mipangilio ya by election ya Mbeere North imeenda sawasawa, na leo ndio ile siku ambayo tunatarajia kutuma presiding officers katika vituo ili wajitayarishe kwa matayarisho ya kura ya kesho. Mbere ĩyo mũrigo ũrĩa ũgũkuĩte maratathi ma gũgaikĩrio kura ũhingũrirwo mbere ya andĩki a mohoro, ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ hamwe na erori rĩrĩa magathũrima ũkinyanĩria wa gĩthurano mbere ya maratathi macio mambĩrĩirie kũnyagio. Bazo wananchi tunaona ni karatasi ambazo zimecontain the register ya kila kituo cha kupigia kura, na tuna vituo 134. Ceceni cia wikia wa kura ikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ na kũhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. O ceceni ya wikia wa kura ikarangĩrwo nĩ maabitha erĩ a borithi. Thutha wa thirikari na mũng'ethanĩro gwĩkũĩra o mwena nĩ ũbangĩte gũtumũra ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mũthĩ wa rũciũ, maabitha a ũgitĩri gũkũ kaunti-inĩ ya Embu maugĩte gũtirĩ ũndũ marowerera na ũhũthũ, na nĩkĩo mambĩte nyambo barabara-inĩ ciothe iria cierekeire gũkũ kaunti-inĩ ya Embu, makiuga itanya nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri njana thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo. Oho maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Meru nĩ matũmĩtwo kũimbaimbia maabitha kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Embu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.